Aya, good. Thank you muno. Twakorwo twainirwo ni God Foundation Church Band ni akuma rugire kuria kaunti-ini ya Kiambu, na ndona macokeria ngatho ni undu wa uguo maringithia kigoco na matithiete ni megucoka matuinire na tumenyane nao makiria. No kwa hinda riri ndonyete mitoka ya Kamuna na Kangema Travelers, ndorete itura ria Kangema riria riri thiini wa kaunti ya Murang'a, na itura riri ria Kangema kuma tene wa tene ni itura riri ngumo, ni itura riukaine muno hakinya ni uhoro wigie utongoria na uhuri wa biashara. Andu aingi anene ya biashara thiini wa bururi wa Kenya moimite Kangema, na mutongoria wa itura riri ni wakiri Mheshimiwa Muturi wa Kigano athurirwo na kiama kia Jubilee ni okoragwo arugamirira itura ria Kangema thiini wa bunge ya bururi. Na ngaigua atiriri nona ihinda riri turatarwo ni ria bata muno tondu ni ukuigua ndeto ikihura hurwo cia matura mamwe ma bunge maria maga gukinyia andu aria marabatarania andu makiria ma 133 maya gukorwo magithira kana makinyitithanio. Na ngaigua gukigwetwo Kangema, ngaigua ni kwagwetwo Mathioya, ngaigua Tetu ni yagwetwo, ngaigua Mukurwe-ini, ngaigua Thaya ni yagwetwo. Nikio ndagita Mheshimiwa nigetha tugicire macio na mangi maingi ma uria uteti utari bururi-ini. Mheshimiwa Muturi wa Kigano, gaithe kana karibu sana. Kang'ethe. Uri okwo wega? Ndire na uru. Neguo. No heho ni urakigua. Nicenjetie muno. Yagirwo ka July. No itumi no ukimenya niki ni ria tureta climate change. Yes. Ni undu wa andu tugithukagia environment. Nikio urona riu kwina heho mweri wa July. Na ni ngatho niguo gathiriria itura ria Kangema. Na nigugeithia aikaria cio ega Kangema na andu othe aria maratuthikiriria thiini wa kundu guothe. Kangema ni wikaine ngumo na no kio ngiumite kuu ndi wakiri munene niguo no ndite njorua ke wakiri yakira njikarite no ria ngicirite na gukihurana na Moi na kurugamirira maundu megie muingi niguo na no kuo ngiumite Micuki ukoima PhD ya mbere etagwo Kiano na no kuo koimite Paramount Chief Karuri turi andu aingi muno wagakure na no kuo mucii wa Equity koguo ndi na privilege ya gukorwo ngirugamirira itura ri ngumo na itura riega. Thiri ikoragwo iki thiri ya Kangema? Thiri ya Kangema ri wa mbere ni gwathika twiro tuhure muthungu ni mwamuhurire ithuĩ twathire kurwa kwanyu ndikĩũĩ nĩkũ inyuĩ mwatũtũma ithuĩ twathire na ũiguano twerwo tũingĩre ndini ũngĩrora ndini nyingĩ iria ciokire bũrũri-inĩ cirĩ kũu gũkuhĩ gwitũ Anglican ũrĩa tondũ tukuhĩrĩirie wĩthaga ĩgĩũka tene mũno 1902 Catholic Church Tutho Consolata mokire 1900 koguo no ona tũrĩ athiki maundu maitu ni makoro endera cerete Kangema ndikane gutamuka itura riu wega icici kundu kuire mama ni wega na no onire macani me mathaka muno muno ni bururi muthaka ucio na ningi ukimenya no ningiguire ukiuga ati wathi rutho guthie Naivasha ndio rathi njiguire ni ndaguthikiriria handu hangi no ungiuka Kangema no utukore na turi atana na gwitu ni kwega muno kwanza undu wigie security ni ngugathiriria security ya gicunji kiu giakwa na no turagikuria mararuta wira wega. Thank you riu ni waiguite ni muratarwo kwanyu ni mokite gutara gwitu ni ndi mutare ni ndambiriirie ndi oku muci wa Kangema na no nyende andu aingi twitikire gutarwo ndiratwara andu kuo tondu kuu ni kuhitiria watho wa gutarana ugite mundu atarirwo kuria araire na kuria ringi agikaraga no encourage andu maguka Kangema ugagitarirwo gwaku nigetha tuingaingihe na tuoneke uria tuhana nigetha mbeca cia bururi igithie kugayo na uingi wa andu uria andu maigana na nigetha tukihote kugunika na ningiona kuplani bururi ri ndungipulanika utamenyete andu aria disabled macukuru special schools thibitari macukuru maria makwambiririo maundu mothe ma planning agriculture guthia atia neguo he bata andu mamenyeke mahana atia maigana atia noguo getha mibango ibangike wega ono ngirora kuma history
aciari a Kristo agũkũ thĩ rĩrĩa mathire gũtarwo Roman government ya Caesar na arĩa angĩ na nĩ BC ona mbere ĩyo no mataranaga nĩgetha mamenye bara irĩ magwaka Middle East, mamenye kũrĩa magwaka Rũraya, no menye makĩte kinya Scotland ũngĩthiĩ kuo nĩ gũkora barabara cia Roma nĩgetha magacoka makamenya tũgwĩtia igoti rĩigana atĩa kuma Palestine na kũrĩa kũngĩ nĩgetha tũhote kũ-maintain thigari citũ, tũ-maintain maũndũ maitũ, tũ-maintain gũ-subsidy irio maũndũ macio. Aya, good. Rĩu nĩ mũretigĩra mwaya gũcokio ũrĩa kwarĩ tene na mathioya? Ucio nĩ guoya ũtarĩ ho nyambe ngwĩre ũguo nĩ andũ maratwĩkĩra guoya no ndĩmarũgamĩrĩire na ndĩ wakiri gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtĩkĩra maũndũ marĩa matarĩ kuo matũmakie. Mũngĩaga gũkinya namba katiba ĩrĩa twathondekire ya 2090 nĩ yarĩ-recognizire gĩcunjĩ gĩa Kangema as a constituency, na harĩa kĩambĩrĩria kĩa kĩpengere kĩa 89 gaturumo 1 ka mbere yugĩte bũrũri wa Kenya ũrĩkoragwo no umake kiugo kiu ũrĩkoragwo shall have constituency 290 not more not less no nyite harĩa no mũhaka shall ikoragwo ĩrĩ kiugo mũhaka no mũhaka ũndũ ũcio ũhinge kwoguo ti kwa allow na thĩinĩ ona wa law shall ti ũndũ ũmwe na will na ti ũndũ ũmwe na me no mũhaka shall ĩke atĩa yathũkĩrwo rĩu twakĩrirwo gũkinya ndũĩ no kũngĩtarũirwo kũingĩhe kũgaywo ũguo nĩ moĩ tondũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ watho ũtũraga waragia ũgĩthiĩ article 259 nĩ harĩ handũ wĩrĩtwo watho waragia hingo ciothe thiaga ũkĩaragia ndũthiaga ũiyũrĩtie tũndũ tuothe tũmwe nĩ ũtigagĩrwo ũkeiyũrĩria no hatirĩtwo atĩrĩ mheshimiwa nĩ ngwenda ũno tokorwo nĩ ndĩrahĩtia no hatirĩtwo Kangema shall ndwĩrĩtwo shall no Kenya shall na ũgacoka ũkamenya atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ na mbere rĩ IBC mandate ĩrĩa ĩhetwo kũringana gwatha na ku-manage constituencies ndihetwo mandate ya ku-abolish kana ku-reduce ku-abolish ni kunina right kana gu-create kana kuongerera gu-create matingĩthondeka na matingĩnina ũrĩa merĩtwo no macenjie rĩtwa kana boundaries right kana maũndũ macio thĩinĩ wa constituency no wodi no mathake nacio no constituency ũrĩa ngwĩrire 290 igacoka ikerwo atĩ matingĩcenjia kana ku-abolish kana kũni kĩrĩa mangĩka nĩ rĩtwa rĩngĩiguĩka rĩtirĩ rĩngĩ na goodwill mũno kana macenjie boundaries mĩhaka no anyita no wodi no macenjie anytime magacoka makerwo atĩrĩrĩ Kamau 7 and 8 tuturumo twa 89 ati no mũhaka mathiĩ na mbere makĩgeragia ũrĩa mangĩhota progressively to ensure ati constituency ciothe nĩ igwĩka atĩa nĩ igũkinyia kĩrĩa andũ national ratio rĩu national ratio ndarora ũmũthĩ hiũ ũngĩthiĩ na estimate it's scientific no ũngĩthiĩ na estimate rĩ nguge Kenya ĩna andũ 45 million or something kĩndũ ta kĩu ũngĩkĩgayania ũgaĩre constituency 290 hiũ kuona kĩndũ ta constituency yagĩrĩirwo na gũkorwo ratio ya igana rĩa 150 na ithano gũthiĩ hau ũguo right nĩcio twĩrĩtwo mawake progressively to achieve ti atĩ waga ku-achieve ũninwo nĩ mawake marute wĩra wa ku-make sure progressively nĩ tũgũkinyia harĩa kuma na 2010 na magacoka magĩkĩrwo atĩrĩrĩ no for the purposes of achieving that national ratio no married other constituencies no change boundary
no gucie itora ria mukoro-ini itora riu orikie Kangema itora rina orikie mwena ori na ucoke unyite undu uyu ugikwo guo wothe Wanjiku na andu aria angi no ginya moige no mwaka morio participation no mwaka ike atia eko no ni tucokete tukerwa ati constituency no inenehe kana inyite inyihe inenehe kana inyihe tukaheo margin iricie na matauni main towns constituency agikone ta town na kundu kuria gutari andu aingi no ichenjio na 40% yongerereke kana inyihe na cio ta yakwa riu ya Kangema cia rural areas icio ikaheo margin ya sehemu ya 30% kunene kana kunyiha nao no wega na ni wega andu tuikaranagie tukimenyaga uria we ohana na ngakumenyerera Kangema ri ni wehete kiharu mai mothe practically all water mai makahuti moimite mathio ya mwisho raha mai maria mangi mothe moimite Kayahwe na kuria Kianda maria mangi moimite Maragwa mai macio mothe moimite Abadeas ni moimite Kangema kiharu Kianda wa Kangema tugathie tukamahe ki mai tukamenyerera mai tutire turitite irio iguaga cia Egypt ate apa kuma Uganda kuma Kenya mabũrũri macio magekaga turite ati mutigathukia mai maitu mutigekona ithuĩ ni goodwill etumite tumamenyerera mai mukahe andu akiharu mai tondu handu haria angi mangiko makiritie no kigumo marute irati no mai mothe megi mura kiharu no moimire Maragwa mathio era north area constituency ya mathio kana uke mathio maya mangi maigo tukamahe ugoka Kayahwe tukamahe haya urenda kuga atiriri tumenyereire mai nao no muhaka magatumenyerera tondu mena andu aingi population ya kiharu ni nene gukira Kangema na mathio ainyitanite koguo no kugucio itura rimwe kiharu rikio Kangema kugucio itura rimwe nigetha kiharu nayo ri itige kuneneha muno tondu ni irakira majiri ira ya 30% kuneneha igucio wodi tari koguo ta no juge tari uri Wangu na ndina itumi Wangu constituency ugiona uria Wangu ikarite geographically na natural boundaries iganitio kuma na kuria rugongo gwitagwo Kiruri ni rũĩ rwĩtagwo Kayahwe rũĩ rũrĩa rwĩ ngumo igaikũrũka na rũĩ rũu igaikũrũkĩra Kĩbutha igathiĩ Gĩthĩga twakinya harĩa wĩthaga handũ hetagwo Kahuti rũĩ rũgatigwo hagoka barabara ya kuma Mũkũngaĩ gũthiĩ Kayahwe Kianda wa mũrĩmo ũcio wĩtagwo Wangu kana wĩthaga Kianda kĩu kĩngĩ gĩgacokio Kĩharu kia withaga waikuruka guthie kinya Hamatiba hakuhi Hamatiba kuria gwitagwo embassy wakira hau ugacokio ningi riu artificially muhaka ugathie Kayahwe na ugathie Mũkũngaĩ ndiroiga ati ndituikuruka na rũĩ rũu Wangu yothe ikorwo Kangema nigetha tondu Wangu ina andu ta 40,000 maigaingihia Kangema tondu Kangema twina iteri noigua ni twakinya 120 tugicoka tuheo majini ire ari riu ni tugwika ati nae handu hangi naho hangi gucio hetagwo Mihuti naho hindi yo hau gagucirio hindi ya Kamotho akiharuta tukite na rũĩ rwa Gondo tukagania Njũmbĩ na Rwathia na Kĩhoya twaikũrũka na rũĩ kuma Aberdare twakinya rũgĩthiĩ kũingĩra mathio yarĩ mũhaka-inĩ rĩ handu hetagwo Mihuti hakarengwo sublocation iyo ina andu ta 10,000 nona riu no tukinyie kire ngirutwo mathio tukinyie ki andu aria mekwendeka na andu aria makwendeka riu na mumbunge wa Kĩharu no njuge atiririo tene macio ni mawoni makwa na ni mega tondu ndiuritie andu a Kangema ni mawoni makwa nigetha mundu ndakae riu na mumbunge wa Kĩharu ndiona ta muinaga rwimbo rumwe ri hau angithii atia tondu twaikia maitho ni turakiona maundu maya mweshimiwa ni turakigua horo wa tangatanga na akiere weke tukaigua we mwena wa muthamaki biu
na ukoneka twahuraga deputy president nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akonekana nĩ wa mwena wa deputy president biũ kwĩ maũndũ meragwo atĩrĩrĩ na tũngĩũhĩga na kwĩragwo mũthuri aikaire thĩ rĩ njũng'wa-inĩ rĩ nĩonaga kũraihu gũkĩra mwanake arĩ mĩtĩ igũrũ nĩguo kũrĩ ndĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ya itherũ na kahĩndĩ merũka nĩ tũkinyĩte hau rĩroiga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ mĩhaka tondũ ti constituency irongererwo hihi no ũkĩiguire hihi nĩ ũkeagwo tũkura tũingĩ you forgo that national interest igoka igoka mbere national interest na nĩyo ũngĩcompare andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ rĩrĩa kũrekwo census nĩ maraingĩrĩrwo kwao mĩciĩ ĩrĩa twĩtaga privacy na information no nĩ wĩrĩtwo rights cia mũndũ ciothe nĩ subject to the national interest kabisa rĩu rĩ tũngĩkorwo nĩ tũgũkũrigania nao rĩ magĩrĩrwo masacrifice tondũ gũtirĩ hĩndĩ onaguo watho metĩkĩrĩtie makorwo marĩ aingĩ gũkĩra 30% offroad that excess tondũ ti yakĩrĩa ningĩ ũnyite ũngiuma rĩu gwitũ nao mathiĩ atoo nĩ tũgũthiĩ tũigananĩte tũngĩreka gacunjĩ karĩa ngwĩrire moe nao handũ hetagwo Gaturi perhaps tondũ Kĩharũ ĩthiĩte ta kĩratũ kĩa mbarathi ĩkoima mwena wa Gaturi ĩgathiũrũrũkĩra Mũrang'a ĩgacoka ningĩ kambata ĩgathiĩ kũu hakuhĩ kũhutia Aberdare ĩgathiũrũrũka constituency icio ciothe ta kĩratũ kĩa mbarathi rĩu horseshoe rĩu manengere Kĩharũ nĩgetha kĩrĩa Mathioya nĩgetha Mathioya nawe kinyie national issue na ithuĩ tũkinyie nao makinyie ningĩ ũnyite haha ona nĩ point cio Kĩharũ ĩna constituency ĩna ward 6 Kangema ĩna 3 na Kĩharũ na Mathioya ĩna 3 ũngĩmongerera Gaturi Mathioya maũkinyie 4 na ũkangĩmongerera Wangũ tũkinyie 4 nao matigwo na 4 mũiganane nĩ ũcoke ũnyite nĩguo ona magĩrĩirwo gũkenera tondũ mbeca cia bũrũri cia koneta cia CDF rĩ irutagwo kangĩmeheagwo mbeca good no rĩu rĩ maũndũ maya manyu nĩ mekũreka tagatanga na kĩereweke na nĩ naku na mũtirĩ kĩndũ kĩmwe Gĩkũyũ-inĩ na inyuĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ya Bible niĩ nĩ thomaga Biblia mũno kũrĩ andũ metagwo Samaritans andũ weciria kĩrĩa gĩatũmĩte mamenwo Samaritans a Samaria kaĩ marĩa mũtugo ũrĩ kwa andũ acio Samaritans ikĩrĩria Israel yakoragwo na province 3 Galili Samaria na Judea Judea no ĩnyitĩte Negev desert no arĩa Samaria nĩ merutire magĩtuĩka njũhĩga thweri cia kũu ndiroiga thweri ngĩruma thweri gũkũ ndiroiga rĩtwa thweri harĩ ũrĩa metĩkanagio nao ũhoro wa reliability Samaritan manyitire rĩrĩa Babylon yokire magĩthiĩ kũma-welcome ta andũ amwe ũrona metangatanga nĩo matũhũraga hĩndĩ ya Moi ũmwe arĩ ciamani wa KANU gũtirĩ kaũndũ ĩgatũgwathwo mĩaka 100 ũmũthĩ no ũraruma ũhuru etangatanga gũtirĩ kũndũ matekaga atĩa ũngĩ atũrumagia gũkũ Kiambu administrator ũmũthĩ best friend wow wĩũria atĩrĩrĩ githĩ ndũgĩthiaga na rũruka rwa Kiambu tondũ oima kwĩ Moi nĩwe warĩ kuo ningĩ gũkũ mwathiĩ kwa Ruto Mwamisiri Moi ningĩ gũkũ mũhũre andũ acio rĩu marebehave ta Samaritans arĩa mathire kwĩroka andũ a Babylon na Nebukadnezar agĩũka kũhũra Jerusalem magĩtigwo nĩ kĩoiguaga mamenetwo rĩu andũ aya andũ aitũ matihĩtagia gwĩta andũ ngati andũ arĩa aingĩ me kũu nĩ ngati no ũmũthĩ ũngĩenda kũmenya opposition ya thirikari ti ODM tangatanga rĩu nĩ opposition ya thirikari ũkuga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ I'm not battling in I twĩrwo tũtigeke tũthurwo nĩ ũndũ wa president niĩ thurwo ndĩ mũturi wa kĩgano nĩ andũ a Kangema ndĩmatongorie na maendeleo njoke nyite president mkono na niwe wahe kĩama gĩa kũrũgama nĩ mũnyite guoko mũkarute wĩra deputy president erwo we nĩ constitution we wĩ mũndũ wa moko wa president we are principal assistant hatirĩ ũndũ ũngĩ waku
ni uheagwo instructions no ni uyu ni uyu ni uri kwiraga uri ni uri kwiraga uri kugayagira wira agakugaira wira agi ukoiga atiriri gutigekwo ithurano cia 2022 campaign ndigekwo gwera turute wira wa agenda 4 acoka tuhe maundu maria mana twike ni gwendo no ona mieri itarikite ri gutire kundu gutathietwo na siasa we 2022 ni ngania 2022 ni ngania rwimbo ru rukeinwo kinya mundu takiganu akoria atiriri kai kindu giki turatinde tukiringiririo ri ni kiega atia ciama cia jiuza turaringiririo gitindo kirwo kina ni kiega Kamau akang'ethe niwe mutongoria guku ni ngwiciria nduri mutongoria no riri angiaga twa mahauri ni getha tuhumuke ri ndagike mo tuhumuke ri angiaga gwika oguo ri ndegugikorererwo tondu ndegira makiuga ona thabari ya rucio bangagwo muthi Kamau Kenyatta twamuthurire akiuma njera ona gutire campaign yekire guku waiguire Kenyatta eka campaign ku rwakiriho no ngikirwa history ri akiuma Mara ni ahetwo gite kigumo ni undu wa kumenyekana ni ehotanire ona emunyite ikara na wira wihotanire na ki na wira tiga gutwiraga uria wi mwega no uria wikite ati kana tweranire ki 2022 2017 thikiriria ni kahinda kau he kiugo tuhuthiraga kiwatho maxim ya tumitaga maxim ya Latin etagwo ceteris ndika ceteris paribus adika no ta gikuyu uguo ceteris ceteris paribus na ni huthiragwo na ni commerce na andu angi no ni kiugo ni phrase yumite kiwatho yugaga atiriri twi hamwe riria twi hamwe ceteris paribus twi hamwe riria twi hamwe ni maundu no macenjie twi hamwe constant matikara constant irio twi constant hamwe turakundanira hamwe turarianira hamwe twi hamwe no guke events cia kugiria twike atia tukoro twi hamwe thengio mheshimiwa akunda tumai ceteris paribus twi hamwe hindi ria twi hamwe no undu no uke tukoro tutari hamwe turacokereria twina mheshimiwa mutiri wa Kigana mubunge wa Kangema na no wakiri ceteris paribus